O ta mutugo Akenya aingĩ nĩ hĩndĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kagũrũ ndeithia, o mũndũ akĩgeria gũcokia macokio make ma mwaka ma igoti kũringana na ũrĩa watho wa ungania wa magoti wa ruhonge rwa KRA wathĩrĩire. Mbica cia mũhatĩkano mũnene wa andũ nĩcio ciatinda ithiũrũrũkĩirie wabici nyingĩ cia ruhonge rũrũ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, aingĩ makĩgeria gwĩthemana na faini ya mũigana wa ciringi 20,000 ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtũngio arĩa mekũhingĩrĩrio nja. I'm a student. I work while I'm during my off time, so I cannot afford to get a fine of 20,000. That is a full school fees, currently. So for that reason, I just had to come file, and there are the reasons why people are here. Pesa yao, they are sweat. Nilifile last ile mwezi ingine. Nikafika cyber inasumbua nikaenda. Ya pili nikarudi nikafika network ya payslip iko slow. Fika hapa saa 3. Nikapata laini ndefu. Na tungeomba kwamba watoe system yenye unaweza hata kufile returns kupitia kwa simu. Uingĩ wa andũ arĩa mekũhũthĩraga mutambo wa iTax nĩ ũcũngĩrĩirie kũgũa kwa mutambo ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmire andũ aingĩ matigwo nduma-inĩ. Na kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ rũhonge rwa KRA nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri na kuga nĩ tũkwenda kũmenyithia arĩhi a magoti othe na makĩria arĩa maracokia magoti mao ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ twĩna thĩna wa mutambo. Undu ũyũ nĩ kuumana na namba nene ya andũ arĩa marahũthĩra mutambo ũcio ihinda-inĩ rĩmwe, ĩndĩ mabundi aitũ a mitambo nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota na nĩguo kũrũnga thĩna ũyũ. Mũciĩ mũnene wa Nairobi maũndũ matiuma na ũtiganu, namba nene ya andũ ĩkĩmenereria wĩgucia ũyũ, gũkũ arĩa angĩ makĩũria nyongerera ya ihinda makĩria. Huwa tunapenda kukuja late, lakini sio vile kusoea, lakini ile kampuni unafanya unapatanga kupea hiyo maforms ndio kuje kufile tax ina delay. Last week ndio tuliletewa hiyo nini mambo ya returns, ndio tukajua inastahili kurudishwa, sababu hatupatangi muda sana wa kuja, kwa sana watu wa security kuna shida kupata time ya kukuja kushughulikia hii maneno. Hiyo ndio inafanya unaona watu wanakuja kama wamechelewa. Icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri ta Mombatha, kaunti ya Naikuru o ũndũ ũmwe na Uasin Gishu maũndũ moima o ũguo. Nile mashughuli sisi hatuna kazi, maasola. Sasa ni ile tumeona kuliko tupigwe fine na serikali, tumeamua kuja wakati wa mwisho kuokoa. Kwa kawaida watakuja hapa labda wana changamoto ya kutumia system kidogo, wananchi wengi kidogo hawajahamasishwa vya kutosha kuhusu jinsi ya kutumia mitandao, na wengi tunawasaidia sana hapa. Kũringana na riboti kuma kũrĩ maabitha a KRA, andũ arĩa mandĩkithĩtio mũtambo-inĩ wa iTax nĩ andũ milioni 6, na kũrĩ arĩa maratanywo gũcokia macokio mwaka ũyũ nĩ andũ milioni 3, namba ya andũ arĩa marĩkĩtie gũcokia macokio mao nginyanagia ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgĩkinyĩria andũ milioni 2.5, namba ĩno ĩkĩonekana kuongerereka makĩria gũkĩringithanio na andũ milioni 1.7 a ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũthiru. Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũrainĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ, rũhonge rũrũ rũtanyĩte kũngania mũigana wa ciringi bilioni 748. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.